Muthoni wa Kĩrumba nĩagũithia comeback hatari mũno thutha wa cai wake kũgeria gũitũrũrwo nĩ Wanja wa Nyarari. Nyanĩkano nene mũno hakuhĩ ĩtuthũke kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthenya wa ira, kũrĩa ndeto cia magigi ciĩgiĩ Muthoni iraonekanĩte gũkorwo ikĩheanwo o rĩngĩ mwaka ũyũ nĩ Wanja. Ndama nĩagũkoretwo agĩthaitha Muthoni ndakagerie gũcokanĩria na mũndũ ũyũ wageretie kũheana cai wake nginyagia mwaka mũhĩtũku nĩguo ndagekore harĩa ekorete mwaka ũcio akĩagagania na andũ aya. No Muthoni nĩonekana ta athikĩrĩria Ndama, no kawaida yake onekana no nginya akorwo akĩhe mafans ũrĩa we araigua ngoro na harĩa maũndũ maya mamũkinyĩte. Muthoni agwa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo akĩandĩka o kaũndũ kanini akiuga atĩ we, "She is clothed with strength and dignity and she loves without fear of the future," akĩonekana gũquote gĩcunjĩ kĩa ibuku rĩa Proverbs, akiuga ũcamba ũrĩa ahumbĩtwo na itĩo cia ũtumia wake itingĩtũma eke ndeto cia ũrathoni ta iria arageria gũkorwo agĩkuruhanio nacio. Na mĩario ĩno ya Muthoni yatũririkania maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩanĩkwo namo nĩ Wanja Nyarari mwaka mũhĩtũku, kũrĩa Wanja hĩndĩ ĩyo akoretwo akĩaria na akauga atĩ Muthoni nĩwe waingĩrĩire kĩhiko gĩake na atĩ kĩhiko kĩu gĩtingĩathirire. Wanja hĩndĩ ĩyo augaga atĩ akorereire mũndũ ũgwĩtwo Muthoni wa Kĩrumba live live na mũthuri ũcio warĩ wake. Wanja akauga atĩ angĩkorwo Muthoni ndaingĩrĩire kĩhiko kĩu, nĩ kĩngĩatũrire, na maũndũ macio monekana ta macoka mwaka ũyũ, no akĩ accuse Muthoni na maũndũ tofauti, akĩonekana ta arauga atĩ Muthoni nĩaingĩranĩte na boss wake kũrĩa wĩra-inĩ kwao na atĩ nĩwe ũkontrolaga maũndũ wĩra-inĩ ũcio wao. Beef ĩyo Wanja nĩwe wonekana gũkorwo akĩmĩcokia rĩngĩ na njĩra ya kũgeria kwanĩka ndeto cia Muthoni, no rita rĩrĩa gũkoretwo akĩgweta mũndũ akugaga arĩ na roho wa Jezebel, mũndũ ũrĩa andũ meihũrĩirie nĩ Muthoni wa Kĩrumba, akiuga roho ũcio wa Jezebel ũingĩrĩte nginyagia kũrĩa mũndũ ũcio arutaga wĩra, na nĩho andũ makorwo makĩnyitithania ĩmwe na ĩmwe. Na besides maũndũ macio mothe, harĩa magĩkinyĩte rĩu, Wanja no twara aragĩikio maitho nĩ ũndũ wa kwanĩka wa Kĩrumba na njĩra ĩno Sue Gacabi agĩkorwo agĩtenderithia nayo ndeto makĩria. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ. Tũcemanie in our next one. Anga nĩ gekire wa Wanja Nyarari, anga nĩ gekire ũrĩa hĩ ĩbuthi ĩyo ndĩkĩrĩ njega mũno. Buthi ĩyo ya mũndũ wa mũrĩma nĩ njega we, angĩkorwo ĩrendwo kwanza nĩ andũ mena mbeca. Ĩĩ, kaba kwendwo nĩ andũ mena mbeca we, my dear. Angĩkorwo wĩ single, nĩkĩ ũragĩka na thĩni na na wahenga? Ĩ, ũikaraga wĩ mũthĩni, wĩ mũthĩni na wĩ single. Hatirĩ bata wa gũikara single na wĩkage athĩni. Niĩ ndingĩka mũthĩni ndĩ single, aca. Niĩ kaba rĩu gwĩkaga na andũ ta acio marerwo nĩ mareka CEO. We gwĩka CEO ti thako, my dear, ti thako. Ta njĩra, CEO wa kwanyu wĩra-inĩ, ũkĩmwĩka ũkĩmwĩka CEO wanyu wa wĩra-inĩ nĩguo ũnyite ũnyitĩrĩre wĩra. Ta imagine CEO nginya arakũribaribĩra mbeca, agakwĩra, "Oh, take this 50 million. Ah, thi wĩgũrĩre gakuo kega, gakuo gathaka, ũgoka nako kũnduromĩra gũkũ na ici na ici 20,000 nĩ cia kũgũra tu gathong. Gũra gathong karagũkera itina, gagakũra itina, gakagayania maita merĩ. Ici nĩ 20,000, nĩ cia itina, itina rĩtheri. Ĩthiĩ ũgũre gaka ga itina, ũgũre ka G-string karĩa ga itina ũguo, kagayanagia ũguo nĩguo ndai ndai."